andu meika ithatu mugunda maria ika family aciangi kungiti gwake ukaruga ugathi kuria kungi no town ukora ginya nyumba emwe tu gorofa emwe ina family nyingi muno uguo mai tangiria gorofa yo magigia infection ni andu acio othe ni magia thina wa cholera uguo gakora dense andu magiko mahihinyanite handu hamwe ta slums ini kana general town ni no toginya ko eri slum no town guku tuikaraga ni gukora andu ni mara congest muno no gakora riu ginya riu gakora uhoro wa gu collect giko andu landlord ni mamuthondekeire uria giko kiri garbage iri rutagwo broti na kuria ri thiaga guteo mamigira na kirori gia giko giagira giko gitwaraga ku giko kiu handu kirahutania na mai maria turanyua maria magucoka moke tapu-ini citu hari undu giko kiu geku dump hakuhi na kuria tuikara guko kwina ngira irasakiriti kauma huye goka kuria turarira nona kiundu kiu gia gukorwo kwina congestion sanitation ni gakorwo tinjega giko kiu gitira disposal kwagirire cioro ni cihurire kuma gutina cioro cia kuigana andu mathiaga bata ku bara-ini riu riria kwaura mai macio magakuo mothe magathie rui kana demu-ini kuria turiruta mai maria turinyua uguo korwo hena handu mai matana treat uria kwagirire kana ko andu mathi gwetahiria mai ku wenyewe ni gukora murimu cio wa cholera ni uratamba na ihenya muno kundu kuu turoga kwi densely populated kana kundu kwina andu maraikara mahinyanite ta matauni-ini na ngirora ginya outbreak riria ero gukora maingi town iria major ikwanjia Nairobi Mombasa Githumo town icio major kuria andu ma concentrated handu hamwe okay haya ni tucoke hitare giturori atiriri taru haha watwira wega watwira ati it's a bacterial infection na irehagwo ni Vibrio cholerae ni tucoke turore hitaringi haha horo wigi fecal oral transmission no na gikorwo hitaringi no kundu congested ridi na mane gukoragwo na kundu kugisil cholera giaga andu no to muhaka makorwo me congested ni njira iriku igi hitaringi Dr. Rusto gigia cholera cholera transmission ya cholera ri yukaga wa mbere oguo tauga fecal oral ni kuga he kindu uraria kana ukanywa kiri na bacteria no ya cholera na kuga kina bacteria ya cholera ni kuga ni kihutanirie na sewage kana bata munene oguo ri mundu ni athirie anyua mai macio matiuma macamukie na matimatheru uguo wanyua mai macio ni ukugia thina wa cholera undu uria ungi ni especially irio handu harugitwo irio kwaja irio cia bara kana ona mukawa-ini hygiene ya mukawa ucio kana mundu uria urugire bara ihana atia ona angikoe na hygiene iria yagirire ni atumirire mai matheru hihi akiruga irio icio aiko ni aratumira mai matheru environment ni theru kwina ngiroba kuria irio iri tondu mungithimuria irio handu hau either murugi we mwenye ndari na hygiene ni athire kioro na ndanoka na ndanethamba ni oka ni aguta ni akoera cabaci ni akunengera na mwana thina cholera ona nyama iria no nyama ega ntugu nyama ta choma ona chapu ona gucabu nduramenya chapu moire na kie kuria riko ucio ni undu uria ungi ni gutumira mai mena bacteria no guthambia indo gututhambiria matunda kindu gitarathie riko kuhia ona thani wekirirwo thani thambitie na mai ni akamura wega muno no mai mo menye mena thina uguo ni gukora ni wagia thina ucio wa cholera undu uria ungi tauga ni ingi house flies guthi komba na kundu kwina giko igacoka ikarehe thani ni yaku riria urari uguo gukora ni wanyua mai macio kana ni waria icio contaminated na ni wagia thina wa cholera undu uria ungi no kwinyitirira kundu ngie kumbite kana kundu mundu enyitiriria tathambite moko na endo na coko thamba kwaja ciana ciaikia ciara kanua kana ona ne igwa ta he kindu kira guthungura kana ukaruta ona rwara ruria utari ruthambia ici no menya citu thiku ici turekira ni igukua germs muno thiini ungikota kuika proper hand washing uguo no nginya umenye moko maku mahana ta ndwara ciaku cigana atia oko ni urenda kuiga ndwara ukakisha ni uramenya gucithambia wega no hari ciana tuga generator enge ciara na riria mundu akinya riu thina cio wa cholera ni wa munyitari wabuitu kweuria tukumenya atia mundu ni agia thina wa cholera symptoms tuke hau hari horo igi dariri good wabere njuge cholera no inyite mundu wothe kuma kana karonga ginya mundu mukuru uti mundu tangigia thina wa cholera no riu toka ni presentation ile gukuringana na mwiri waku wina hinya wa gwitiria infection ino ya cholera uguo ni ugukora ciana nini andu aria akuru andu mena mathina mangi ma mwiri atumia aritu ni magumagirwo ni
nĩ symptoms cia cholera mũno ukira mũndũ munini utarĩ na thĩna wothe wa mwĩrĩ. Rĩrĩa wagĩa cholera kũmenya atĩa wĩna dalili cia mũrimũ wa cholera. Ũndũ wa mbere, o ũrĩa tugire cholera nĩ kũharwo gatema. Nĩ kũharwo. Tugaga mũndũ akona watery effortless diarrhea, no kuma kĩoro kĩrauma. Gũtirĩ kũhingira, gũtirĩ bureki, no kuma kĩrauma. Ngwĩciria arĩa moĩ nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo cholera beds. Nginya thibitarĩ ũheagwo gĩtanda kĩna karima. Maume tu manĩrĩrio harĩa thĩ to gũtirĩ bureki. Na tugaga kĩoro kĩu kĩhana ta maĩ ma mũcere. No wathambia mũcere, tugaga rice water stool. Maĩ macio mena kĩhwaiti kĩu. Kĩu nĩkĩo kĩoro kĩrĩa ũthiaga. Watery hana maĩ macio wathambia mũcere. Na nĩ kĩoro kĩingĩ. Na rĩu thĩna ũrĩa umanaga na thĩna ũcio nĩ gũkorwo wĩna dehydration. Nĩ ũharirwo mũno mwĩrĩ waku nĩ ũmagarire. To maĩ macio nĩ ũrabatara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na he minerals ta sodium na potassium ciũraga na maĩ macio rĩrĩa ũraharwo. Tiga kũharwo, which is the main symptom, na nĩyo typical. To andũ nĩ maharagwo nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. Nĩ ũkũharwo nĩ ũndũ wa infection ingĩ ta amoeba, ona H. pylori kũrĩa andũ mekuga nĩ ĩratũma maharwo, typhoid, na bacteria ingĩ nyingĩ na virus cingĩrwaria nda na intestines. No kũharwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cholera nĩyo tauga nĩ effortless, no kuma kĩoro kĩrauma gĩtarĩ na bureki, na nĩ rice water stool. Maĩ ũrathiĩ kĩoro kĩna maĩ ma white ta maĩ marĩa tuonaga twathambia mũcere. Andũ acio no makona thĩna wa gũtahĩka. Nĩ mekuga nĩ maraturwo nĩ nda. Na nĩ mekuga nĩ maraigua mwĩrĩ wothe nĩ ũramatura, na nĩ mekuga nginya fever sometimes. Na rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo magĩũka mena complications cia mũrimũ wa cholera. Mũndũ nĩ agĩũka nginya ndareigua tondũ agĩire dehydration. Mwĩrĩ aharirwo omagara, atuĩka dehydrated, athiĩ into shock kana goka ina coma. Na hĩndĩ ĩyo gũka ina coma, ona higo ciake nĩ ituĩkaga affected. Mũndũ angĩkorwo dehydrated, organ ĩrĩa ĩtuĩka affected mũno nĩ kidney. Wakora mũndũ nĩ agĩire kĩndũ tũtaga acute kidney injury. Ũngĩgĩa acute kidney injury rĩ, nĩ kuga kidney ciaku nĩ ciaga kũruta wĩra. No ti atĩ nĩ cifĩrire, atĩ nĩ ũrabatara transplant, no cirabatara nginya dialysis. Cholera no ĩtũme mwĩrĩ waku ũmagare, ũrehe acute kidney injury, nginya ũkorwo nĩ ũrabatara session cigana na cia dialysis nĩguo higo ciaku iriũkio icoke kawaida. Na rĩrĩa higo ciagĩtuĩka nĩ irafĩrwo nĩ gũkora rĩu mũndũ nginya ngoro yake rĩ nĩ anjia gũkorwo na kĩndũ tũtaga acute heart failure. Maũndũ macio nĩ megũka nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ severely dehydrated nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cholera. Na nĩkĩo tũrĩa mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya symptom icio nĩguo aciona tene rĩ, ũgathiĩ thibitarĩ harĩa gũkorwo no ũheo ndawa cia kũmeria, wĩrwo ũinũke. Ndũgathiĩ rĩrĩa mũrimũ ũikarire mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũkinyire gwĩkwo dialysis kana nginya gwĩkwo mawondi gwĩkĩrwo maĩ na ndawa. Tondũ mũrimũ wa cholera ũguo tauga nĩ ũrarehwo nĩ virus nĩ ũthondekekaga. Ũguo twamenya dalili ici tene rĩ, twathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ tũgũthondekwo complication itanoka. No mũno makĩria rĩ tũtigakinye gũkorwo na mũrimũ wa cholera tondũ nĩ mũrimũ ũngĩĩthemwo. Nĩ mũrimũ ĩrĩa tuiga preventable. Ũguo twanjie na kwĩgitĩra tũrĩ kũu mũciĩ, no na tũkĩgitagĩra rĩ tũkorwo tũkĩmenya dalili nĩ irĩkũ nĩguo rĩrĩa twaciona tũgateng'era thibitarĩ tene. Good. Haya, tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, Dr. Rose, nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere. Ũririkane mwĩroreri tũrathoma ũhoro wĩgiĩ cholera kana mũrimũ wa kũharwo gatema, nĩguo Rose Anjĩra wĩtagwo nĩ ngũriganĩrwo hau ha kũharwo gatema. Yes, na aratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ kũharwo kwa cholera ti ũndũ mũhũthũ, nĩ tondũ nĩ kĩoro kĩragũtindĩka na ũgakinya atĩ nginya ũkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ ũkwĩyaria we mwene na ũtarĩ ũrakĩrwo, na nĩ ũguo nginya thibitarĩ maigagĩrwo itanda special ciao. So tũgĩcoka nĩ gũtwĩra kana cholera no tũmĩte is it an emergency? Nĩ kaũndũ tũngiuga emergency, no twacoka nĩgetha ũgĩtwĩre nĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe tũkona mũigaga andũ in isolation, na hihi ta rĩngĩ nginya kuona mũrwaru wanyu wa cholera gũkoragwo kwĩ mathĩna matiganĩte, nĩ ũkuona nginya nĩ ũragirio nĩ marĩgĩtarĩ. Macio mothe nĩgetha tũrore na tũkanio nginya ũhoro wĩgiĩ ũtambania na njĩra ya gũthoma maingĩ na mega. Ndũgathiĩ haraya, ũrore ũtũcokererie.
marubani wanashinda pesa fiti in seconds on Aviator ya Shabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Shabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Lete semberiria. Ai. Liyare undiraria njanjoro ndani. Dora nyuma murithi. Ini. Muthe, hewira muthe. Hewira muthe. Ona niwe huhagira ginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ne koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria. Rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute ni manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ni yake mafurori na niyo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twina mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens thonda gĩgaithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ ngiri magana merĩ ma 80, warĩha na installment nĩ ngiri magana matatũ ma 30, ũraigĩrĩra deposit ya ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta kombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. 1998 harwe gĩũka ya ũkabira hĩndĩ ya Moi ngĩtemangwo mũtwe na wathe wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Ndatũmagĩra moko merĩ no rĩu wathe wakwa ũgĩka atĩ ũkĩnyita guoko kũmwe. Haro ndĩrĩ moko tondũ wathe ũyũ warehirwo nĩ haha. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na twĩna Dr. Rose Athuo na tũgĩcokereria tũrari ũhoro wĩgiĩ wa mũrimũ wa kolera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kana ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kũharwo gatema. So Dr. Rose, mũndũ hitarĩ ingĩ kwao nĩ kũraihu na thibitarĩ ona kana hitarĩ ingĩ ona nginya harĩa arĩ nĩ hakuhĩ na dispensary atanakinya nginya kũgĩa ta haha ũguo acute tũrathiĩ kũrĩ ũhoro wa isolation na maũndũ marĩa matũmaga hitarĩ ingĩ nginya rĩmwe gũkorwo kwĩna thĩna kuona mũrwaru wanyu thibitarĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hitarĩ ingĩ angĩgiragĩrĩria
oro uguo agitwaragwo thibitari hiyo ngohota kuhandu tondu kwaria ma ti andu othe me hakuhita ithuĩ Nairobi ati thibitari nginya imwe cirakorwo ngoroba-inĩ kuria mũraikara koguo hau hena thibitari aria hangi before akinye ati ni egukinya complications ta icio atwira uhoro wĩgiĩ acute kidney injury ni maundu marĩkũ family ukarealize ukona ino ni korera ino ni ki no tugutwa kuria is it an emergency disease korera ndikwenda kuga ti emergency tondu ni gukuringana na mundu uria ahana egu present atia no ndikwenda mundu amioe na uhuthu tondu wona mundu agiko ni kwero kwina outbreak ya korera ri kiria kiratuma thirikari yanire niguo raise alarm ati ungiona mundu ni aharwo ri na kwina outbreak ri kana ni ajia gutahika ni araturwo ni nda undu wa mbere gwiciria ni ati ni korera na tondu murimu uyu ni tuga rapidly progressive symptoms cianjia ukorwo kiroko uma sawa wagia the first bout ya diarrhea thaa mugwanja kumana hau ni gugutwara uguo no ukore mundu ni auma mwega kiroko no episode iria gia thini wa muthenya ni nyingi muno by hwaini mundu ucio ni murwaru muno uguo korera ni murimu wa kuoyo no ritu o riria symptoms citakinyite guturehera mathina maingi tugathie thibitari tene riu twi haria muciiri ni kwero kwina outbreak undu wa mbere ri ni mumenye twita family tutikwenda gwikora ithabu-ini ria aria maratwika ni magiire infection uguo tukanjia na go take precaution aiko tutire thambaga moko ri ona kaba muige gatoka ria kaigeto hingo ya covid ndiri kuria twathire na twainuka kwanja ithu andu a Nairobi tuigagirwo haria kwina ngi tutombe twithambe moko mari natuo methondekeire muci fiu twega fiu na hingo ya covid wambo igutere mathina ma korera na kindu matiaharago tondu ni methamba moko muno uguo ri andu makanjia gwithamba moko mundu agathi oko no athie bata withambe moko mutanari irio mwithambe moko kuja kwina kundu kwina giko kingirehe gikeherio kira kiracino gigacino kira kirathikwo gigathikwo na kuria tutahaga mai tukamenya kana mai macio ni mega na niguo menye mai me safe we macamukie aiko tahire githima-ini kana kuri camukia mai ma kunywa gwitu ni kwari mutungi wa mai ma kunywa abui twagira mai mutaharoi twagira kwa neighbor mai ma mbura makaigwa na mutungi to tutiri na itangi na twataha mai githima-ini na andu othe ni mararikia mitungi kuo uguo mami akua mutungi wari ho muiru munene wa ni uraririkana riu atahaga mai kwa neighbor mabura makunywa precaution niyo ni njega ukamenya mai maria okondu kuna mai mabura maria wena mori no amacamukia na no amaiga container ini theru na ni yakunikwo niguo tutikae kunywa kindu contaminated aria mathie thoko magura matunda tukamathambia wega hingo ya covid twathambagia matunda nginya na thabuni na tukamakamura na aria twamaiga naho atire na ngiro kaika matamba ugu tweka uguo ri twakwakisha twegiririria kumana na contamination iria ngirehe kolera no ru tugikinya handu ona twegitirite tukore mundu ni ajia kugia symptom ni arataika ni araharwo ni araturwo ugiona mundu ni ajia kugia symptom cironania dalili cituragweta cia kolera ri maingi mundu ni kuharwa iyo ni yajagia ria mbere na dawa ya kuharwo ni kindu tutaga hydration hydration ni kunywa uguo mundu ucio na mugibanga kumutwara thibitari ni anywe mai kwa uingi ni anywe cai ni anywe kiria kironeka mucie gitaramuthukira akakisha ni atuika well hydrated aiko ni araturwo kana na fever ri dawa iria muheaga oko ni mwana muno dawa iria hea mwana yo rugari muhe dawa yo rugari no muguthukie thibitari uria turauga ni atiriri ndugaikare na mundu wina dalili cia murimu wa kolera mucie ukimenyaga kuri na outbreak ni athie thibitari to confirm kana ni kolera tondu hari ithimiria tuguthima na angikorwo ni yo ri tumwanjiririe dawa iria arabatara otene tutikae gukinya 1 turakoma thibitari kana ni turakorwo twina complication kana ni atambirie murimu uria mucie atekumenya by the way tondu andu aya maramutangikira ro nawe hakuhi nao o uria guthondekwo na ihenya noguo murimu ucio guthira thiini waku na noguo gutiga kuutambia kuri andu aria mwinao hau hakuhi uguo mundu amenya ena murimu wa dalili cia murimu wa kolera
athie thibitari ndagitari no gukwira ni kolera kana tio na ngiko niyo ri ni ugukoma thibitari kana kuinuka nywire dawa muthima gatia nigetha mumenye hasa yes ni kolera yes ni ma ni tuona dariri ici ciothe ni tuona hitari ngiugo watwira mundu ni araharwo mundu ni ara ameta overly watery diarrhea kana hitari ngi sorry to say ruharo tondu no gurugitagwo baru na mai maingi makiria no so horo wigi watwira ati mundu egukora akiharwo mai mahana mai ma mucere no so hitari ngi no akorwo ginya gitahika no so na body aches na maruta macio na watu he complication mwe watu raginya no guthie mundu akoragwo hitari ngi agire na dehydration kana mwiri wathira mai agire na acute kidney injury iria ingicungiriria ginya mwe makorwo magikwo kindu giguko dialysis andu amara mutagikira to gugukuritie na ihinda riria mbere ri ugura tukanieri no manyitere kolera ro hau makigeria kumuthaitira nimekumunyitira nona contact ri rigi mundu ni ginya ni eremirwo ona rimwe ni mamuoyaga tugire kioro giki gia kolera gitiri na break uguo mumunyitanire guo ni itu na ni ta mai uguo ni murakora ni muhutanirie na kioro kiu kia mundu ucio uguo mutangiko mwe kiafu kumenya mwithambe moko uria kwa the right process ya hand washing na mai matheru na thabuni alafu ginya nguiria mwena cio mukakisha mwarekania na murwaru ni ciarutwo na ni cia thambio igakuwa kwaja ithambio na mai mahiu niguo turage bacteria ya kolera uguo no mugie thina wa kolera kumana na mundu ucio wina kolera thiini wa family yaku kana itura kana mundu mwi hakuhi nake uguo ni kolera uma kuri andu uguo mundu uria wi hakuhi na mundu wina kolera ri ari ugwatine munene makiria ya kugia kolera gukira mundu uria utari na contact na mundu wina kolera no to nginya mundu uikaranetie kana hutanetie na mundu na kolera age murimu uyu tondu asolo tona ithu twira-ini no turamathondeka na to nginya madagitari na nurse ciothe magie murimu uyu ndu wake tondu uramenya mundu na murimu ucio ni gu take precaution kwakisha ni wethamba fi uria kwagiriire uguo gutie handu giko kiu kiraumana na kioro kia mundu uria muraru kiingira kanwa-ini gaku ungihutia ta fluid ciake fluids tiga kioro kinene kolera irio kioro-ini kinene kioro kinene ni kio gigu transmit thina wa kolera koguru na nurses kana ni amathambagi baithe macuka thibitari kuri andu aria mekaga laundry thina wa thibitari na ni makoragwo he kindu twitaga infection prevention control riria kwagia kolera he timu nyingi activateagwo thina wa system ya health sector ya health uguo kuri andu kuri aria marathondeka roru aria ithu tuonaga kuri aria marahura nguo icio uguo he kindu twitaga PPE personal protective equipment mena nguo icio ginya makigira nguo iria wodi magicitwara kuria marathi kuhurira magicianika hari nguo iria mekirite wenyewe cia kwigitira matikae kugia infection kuma kuri nguo ici marahura na ungirora ginya prevention ino ri ungithie town iria cina outbreak na slums iria kwaja igomeiro muno gukora andu na bobo metagwo wash a public health water and sanitation guku makora na bobo makihura mai na kuria kuitagwo garbage dawa ya kuraga germs ici cia kolera niguo itigakuo ni mai cia na ngisha jego spread kuri population ukumakora ko andu a public health kuria mikawa makira andu riu turamwiraga mai ma kunywa tu ni mamagio ni gukorwo me treated na chlorine riu turenda ginya macio murathambia na moindo na maria muraruga namo na maria murathambia namo matunda makome treated na makama he dawa cia go treat niguo tukahakisha murimu uyu ri ni tutigukinya ona ngiko kwina outbreak ndigukinya ku affect andu aingi muno tondu kugitira kolera ni kuo gwifata muno gukira gukinya kumithondeka okay na tuona tuguthima atia guthima kolera kuri symptom diagnosis ya mbere ni clinical iyo kugwetaga buyo gwa dalili icio ciothe twauga ri iyo tumita clinical diagnosis no ndungiuga waigua minister ni ira kwina cases 13 cia kolera ri tiria turorire na maitho tona kioro giki noguo ari nyogonda na uria arauga ni ario nenda ino ni kolera aca no ikora mirimu ingi no nginya tuthime labu kioro githie labu na githimo he test tutaga rapid test ni kioro githimagwo kioro kinene na ru hindi muguthima riu tondu hindi no kuharwa haro muguthima no kio tukuya kioro kiu tutware labu andu arabu moka makoya kuri uri ukirwo thio twikirire kuri utareigua tugu correct sample yo ya kioro tutware githimo labu ginya gikindu gitagwo culture
kwĩ rapid test na gwĩ culture ĩgathimwo ĩkamenyeka nĩma ĩno nĩ cholera nĩma mĩ confirm lab ũguo no nginya ĩthimwo lab to confirm nĩ cholera okorwo wĩna symptoms tũgwĩtaga suspected case of cholera no twathima lab tũgamĩta confirmed no nginya tu confirm lab na rĩu twarĩkia gũ confirm rĩu nĩ tu documentaga an outbreak no nginya ikare no arikana hingo ya covid ĩrĩa twa updateagwo rĩrĩa outbreak ciahihĩrĩria nĩ kwĩragwo ona gũterĩtwo media-inĩ ministry nĩ updateaga o mũthenya ũmũthĩ twagĩa cases 5 cia cholera icio nĩ cases by cases twagwa nĩ confirmed lab uguo kwĩna arwaru 5 ũmũthĩ makome na cholera nona uguo tugathi tucitarĩte uguo niguo tukamenya tumeta the burden of the disease na tuigana na iranyita andu na speed ĩrĩkũ tondu ngĩkorwo turarĩ na andu 5 ira ũmũthĩ twathima tukore nĩ andu 100 rĩmwe nĩ kuonania mũrimũ ũcio nĩ ũratamba na ihenya mũno na preventive measures iria tura put in place no nginya ciongerereke na ciongererwo momentum nĩguo twakisha mũrimũ ũyũ ndona spread mũrimũ ũyũ wa cholera rĩ kuthondeka thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ nĩ ũrabatara kĩndũ ta isolation nĩ gũkũrĩte ũhoro wa isolation tondũ mũrwaru akinya kũu rĩ thibitarĩ ĩna arwaru mĩthemba maingĩ marathondekwo mĩrimũ ngũrani ndũgũkorwo tukanĩtie mũrimũ ũyũ tondũ nĩ contagious nĩ mũrimũ ũratamba ndũgũkorwo tukanĩtie arwaru othe kũmwe maratũmĩra kĩoro kĩmwe maratũmĩra ikombe imwe itanda imwe beddings ciao ciahũrwo cia ward 4 igũcoka imwe cithie ward 6 icio ingĩ ithie ward 10 nona hena a lot of contamination ũguo andũ moka angĩkorwo tura suspect dalili iria wĩnacio nĩ cia cholera tũgũkũiga isolation inyuothe mũgũka gũkorwo na screening mũigwo in isolation tugathiĩ na mbere na kũmũhera ndawa hau na tugathiĩ na mbere na gwĩka test iria tũrabatara hau na andũ arĩa maraingĩra kũu maraingĩra methaĩte na nguo iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekĩrĩte nĩguo matikae kuma na mũrimũ kũu matwarĩre arwaru aya angĩ tondũ nĩ gũkorwo nurses na ndagĩtarĩ arĩa maramona no marona arwaru arĩa angĩ matarĩ na thĩna wa cholera ũguo tũkũmaiga in isolation no precaution ya kuhakikisha atĩ mũrimũ ũcio ndũnatamba thibitarĩ kũrĩ arwaru arĩa angĩ tondũ mũrwaru ũrĩa thibitarĩ immunity yake ĩthĩ ũguo angĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ wa cholera gwĩtiria symptom icio cia cholera gũkorwo kwĩ hinya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũnyitirwo nĩ cholera mũciĩ akĩruta mawĩra make atarĩ na thĩna ũguo nĩkĩo tũmaigaga in isolation nĩguo bacĩrĩru ũcio mũndũ akĩingĩra kũu akamenya nĩ ndĩraingĩra na bacĩrĩru fulani na nĩguo tũtika expose arwaru arĩa angĩ na nĩ moka ona mĩingĩ tũtiendaga macererwo tondũ gũka kũmũcerera mũgeithanie ũmũreheire irio wakua dishi kau urenda kuinuka na kukamũthambĩrie in the process nĩ tũkũrehe contamination ĩyo na tũkorwo nĩ tutirahota gũfight na outbreak ũguo toma isolate mahona tukamera mainũke rĩrĩa matarĩ na cases nĩ cingĩhire like but tugetarĩngĩre githĩ ti arwaru othe cholera so no mũmagire gũkoma ward ĩmwe kana mũkũreka makome the same ward aca angĩkorwo mũkũ group kũringana na symptom iria ironania mwĩna thĩna ũcio wa cholera tondũ no tũkorwo na cholera no ti mũndũ mwothe mwĩhĩre megũikara most of the time megũkorwo me isolation ward hamwe no rĩu nginya ward ĩyo nĩ gũkorwo rĩu kona ĩmwe nĩ andũ arĩa sick nĩ arwaru mũno acio maraheo ndawa makĩria kana nĩ mabatara monitoring ona kũrĩ ona HDU kũrĩ megũbatara HDU tondũ nĩ mũrwaru wa cholera no ũkore nĩ arabatara kũrĩ wa general ward kũrĩ wa HDU kũrĩ wa ICU rĩu okorwo nĩ ICU nĩ maramenya kũrĩ isolation bed ICU ũguo ICU egũthiĩ isolation okorwo nĩ HDU egũthiĩ HDU isolation okorwo nĩ general ward egũthiĩ general ward isolation no harĩa marĩ nĩ isolation ya cholera tondu oku kwina isolation ya TB kwina isolation ya COVID ugo meguthe riu eguthi isolation ya andu aria tura suspect kana to confirm it mena thina wa cholera haya tugetarege tucoke haha guhe mai right now taru tugirora horo igi pipage ya mai thina wa especially Nairobi County to nithio tunyuaga mai ma andu adakaini na maybe hitarege kuria ginya mai tondu na guku kugio na korwo ti othe maranyua mai ma adakaini ni ukoraga most of the counties tha icio na kwanyu gicagi taru gwitu kagima nenyo na gwacushu kwina muferethi wa mai ugakora maruta maria mari ma Abadeas and all that but nikuga ginya mai maya me it's in pipe yes maria mangi hitarege ni ma borehole nikugona mutu tufatarite hitarege kuya precaution ya mo kana oso ni ukona ta hena fata wa gukororo na mo ni turamenyera ginya maya mabura
because tutire very sure andu aria me mucio cio maraikara itangi riu na njira ihana atia. Riria kwaumira outbreak ri andu adiragwira a public health na wash mathia magathima mai sources cia mai cia andu inyu murahoya mai makanjo maya maumire ndaka-ini kama bade inyu muranywa mabura inyu muranywa magithima inyu muranywa mabwahol makamathima he kiria mararora level cia chlorine na kana mena cholera mathima mai ni mekumenya mai ma ni matheru na ni makinyanirie ikiro ni mai safe matie no gwatio wothe hari andu aria maramatumira kunyua kana kuruga kana undu guthambia indo kana matunda mangithima makore that is how mamenyaga mai mena thina to ni guthima mathimire mamenya na maya ni mena cholera mangikora mena thina ri hari dawa iria mekagira mai ni macio makamenya pipe ino ya guthie kuna iyo ni infected makamithondeka mai macio magathera ni megu test ni wega ni mekurera tumana thina uyu nitwekira dawa na mai ni mathera uguo ndungigate tondu mai nginya maitangi tumekage mabura ni maikaraga itangi he handu megwikirwo storage ini uguo no nginya to confirm storage iyo ri ndiri na infection from whichever way tondu na pipe ino ikore handu iturikire hanini fare githondeko contamination ya ingira ya tukana na sewage handu at some point hena leakage handu igakorwo contaminated maundu macio mothe no matume mayo no maumire me matheru ndaka-ini magikinyira mundu at some point handu ri wakora kuma hau guthie na ku mbere aria maranywa mai macio mena thina to he handu pipe iyo itwikire compromised the same way na mai maria me matangi na maria me borehole no matuke contaminated na njira nyingi uguo kungiko kwina thina toyo wega thirikari ni ri honge nyingi ni megututhimira mai na matwire maya mena thina na maya matire na thina ni mu holdaga dentist ni mamwira ginya ni marathima fluorine levels thina wa mai uguo mai ni meguthimo scientist mena utaramu wa kumenya mai ma ni safe kana ti safe na muno makiria ma household usage good tucoke gicunji gia gatatu na nigetha tuhote gukorwo tukirigita cholera andu acio me isolation turehita ringi probability haria tweragwo kuma hindi ria hita ringi romirwo ni mosquito kuma nginya haha uguo you know all that tucitaga ati incubation period and presentation period and all that nire mundu uyu ekwambiriria kuonania ati biu cholera na ingirire na kuma hindi no twamutwara thibitari handling ya kuma hau thibitari na maria mangi Dr. Rose gutukania nigetha tuhote kwimenyerera kumana na uhoro igi cholera tondu twambiririe gutwira ati cholera no tuhote ku prevent wega fiu akorwo tukumenyerera utheru tucoke gicunji gia gatatu. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. Shri Jaini Youth League ni marakunyita ugeni hari kambi ya urigitani utari marihi wa mwaka uyu. Arigitani mekuranire kuma bururi wa India magakorwo makiheana utungata wa tuhu, magithurima maitho, matu, manioro hamwe na mumero. Naguo urigitani munene ugatabanio kwambiriria tariki 7 nginya tariki 12 mweri uyu thukuru-ini wa airetu wa Chania Thika kurigania na thibitari wa Naidu kuri aria magakorwo makurikanite thutha wa guthurimwo makarigitwo hatari marihi. Shafri Eye and ENT Camp urugamirirwo ni Shri Jaini Youth League onyitanirine na Inoro TV hamwe na Inoro FM. Maria tukuharirie Inoro hwaine
arutwo kũhũrwo na ndogo ya gũita maithori nĩ borithi ndũgamo-inĩ ya mũthako wa Butere Girls. Wanatua journalist. Borithi kũguraria andĩki a mohoro na ikuru marĩ wĩra-inĩ wao makĩgeria kũmakiria. Na wakiri Katwa Kigen kwĩyeheria kuma mĩhang'o-inĩ ya gwetha makomishona a IEBC. Niweharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, ICT, media, fashion na ingĩ nyingĩ. Kenera marĩhi ma bithi mabacĩrĩre, hostels na igeranio hetũkie. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tũhũrĩre thimũ 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niĩ ndĩrenda we na Toshu mũke tũikarage na inyuĩ gwakwa. Nowe ndonetĩkĩra na niĩ rĩu ndatua atĩ guoya nyũmba ĩno ĩtuĩke yakwa. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Welcome back. Dr. Rose Duono twina kihwaini tunaririo horo ige murimo wa kolera. Tuthite na mbere wega na ni atutaririe maundu maingi muno makiria hitareke no turemo ni gucoka na thutha no ningi ni atwirite precaution imwe agatwira ati no tuhote ni nawe kurigiriria murimo wa kolera. Akoro ni horo ige gwithamba moko guthambirio na njira njega. Aha, ndaririkana ni kaundu gukuigire na ndaririkana latrines kana ciro cirima. Na tondu tikuo twetaru guku Nairobi ndigwicira ni kuri ciro cirima dinama but the most common kundu kuingi. So latrines na sewage system and all that. Ni hari handu ingĩukana no horo ige kolera kana citeithĩrĩrie? Latrines wabere tugaga kĩoro nĩ gĩa bata mũno. He kĩndũ gĩtagwo open defecation. Public health issue, open defecation ni andũ arĩa kũndũ gũtarĩ cioro. Ni wambũikane ũrĩa wathi kũndũ gũtarĩ cioro. Andũ mathiaga kĩoro gĩthaka na mũgũnda na kũu. So kĩoro nĩ gĩa bata. Kĩrĩ kĩirima kana ici modern tũtũmagĩra taũni. No rĩu taũni-inĩ nyingĩ ndũgũkora pit latrines muno, especially kundu kwina andu aingi handu hamwe. Ugukora ni mundu wakire gukoiga kioro giake haria kando. Tondu riu pit latrine na drainage cia guku ri kioro kiu githiaga na kuria thi gutire handu kirathi gikoneketwo gigathi gigateo handu. Uguo hangiko hena mai maragera hakuhi na kioro kiu ri contamination niyo ni guthie igire mai hangiko hena roi na niruo ruratumika na hau kienda guthambia matunda kana kindu nyanya ile tuguthondekerwo kachumbari nacio ni go contaminated ni pit latrine. Uguo ni gukora maingi town-ini gutire na pit latrines na igiakwa ri andu ni kwagio ni gukona facility ndigakwa kwina githima kia mai na borehole kana na rũĩ rũratũmĩka na maĩ marĩ nyuo kana marĩtũmĩka mĩrugĩre-inĩ kana food handling-inĩ. No kaba gũkorwo na pit latrine gũkĩra gũkorwo ũtarĩ na kĩoro at all. So tuma hau tũthiĩ harĩ treatment ya cholera. Mũndũ athondekagwo atĩa?
kugire wa mbere mũrimũ wa kolera no wĩgirĩrĩrio piũ na mũrimũ wa kolera nĩ ũthondekagwo na nĩ ũhonagwo. Tũthondeka hii tarĩngĩ Dr. Rose no tũrore hau ha presentation kĩndũ gĩgwĩtwo incubation period. Kolera kuma rĩrĩa germs ĩyo yaingĩra thĩinĩ wa kanua gaku rĩ no yanjie gũ present within hours. Mathaa hours to days. Yani kolera ndĩrĩ tha nĩ mũrimũ very rapid, nĩ mũrimũ ũrĩ ihenya ũteng'eragia mũndũ. Ũguo within hours kana few hours to few days symptoms nĩ ciambia kwĩyonania. No rĩu mũndũ egũ present kũringana na hinya waku wa mwĩrĩ. Ũrĩa andũ marwaraga homa ũmwe mũikarĩire, ũrĩa ũngĩ ndĩramũikarĩra mũno, no symptom no imwe. Of course tugire presentation nĩ kũharwo na guturwo nĩ nda, gũtahĩka, gũkorwo wĩna muscle cramps, kũigua mwĩrĩ waku wothe nĩ ũratura na ũkorwo wĩna ũrugarĩ. Icio nĩcio symptoms cia kolera. Rĩu tugaga severity nĩ kũringana na mũndũ. Kũrĩ gũka nĩ aremereirwo biũ na ararehwo no ũngĩ ũrĩ ona symptom icio akora ona nĩ ndĩraigua wega mũno no we nĩwe mwĩhĩre kũngĩra, no nĩ wega gũkorwo wĩna precaution atĩ okorwo ũrĩa nĩ eheirwo rĩ ona no wa gũkorwo wĩ rũcio. Ũguo nĩ wega wanjie kũnyua ndawa, ndũkauge atĩ niĩ nĩ ta ndĩrahotana nayo. Ukanyua ndawa tene symptoms cirĩ mild nĩguo itiga transform ituĩke severe. Ũguo kũrĩ andũ megũka na mild symptoms, kũrĩ megũka na severe symptoms kũringana na immunity ya mũndũ. Rĩu rĩrĩa moka na presentation ĩyo rĩ nĩwe ĩgũtũ guide tũkũmũthondeka atĩa. Tondũ tugire nĩ bacteria ĩrehaga kolera na bacteria ithondekagwo na antibiotics. Andũ metaga ndawa ciothe antibiotics. Antibiotics nĩ ndawa iria ithondekaga mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria. Ũguo kolera ĩthondekagwo nĩ ndawa nĩ antibiotics na kwĩ mĩthemba ya antibiotic ĩrĩa tũheaga arwaru na maingĩ ũkoraga no dosi ĩmwe tũgũkũhe. Ũkũmaria ndawa rito rĩmwe. No rĩu tiga antibiotic ĩyo yathi kũhonia kolera rĩ rĩu he kĩndũ kĩrĩa mainstay ya gũthondeka mũrwaru wa kolera na nĩ hydration. Na rĩu rĩ hydration nĩ gũgwĩkĩra maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hydration ĩno rĩ no ũnyue kana tũgũthece. Kũnyua nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũka na mild symptoms ndaratahĩka mũno na nderigĩtwo na nĩarahota kũrũma tũirio, ũcio no erwo thiĩ ũnyue maĩ kwa ũingĩ, no ũnyue cũrũ, no ũnyue yogurt, ũikare wĩ hydrated na ũnyue antibiotic ĩno. Nĩ ũkũhona. No rĩu harĩ rĩrĩa ũkire nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama nda, ameria nginya tũmaĩ no gũtahĩka. Na ningĩ kũhara gũkũ nĩ kũingĩ mũno na mũndũ ũcio nginya nĩ ũrona nĩ arigoire na ndarĩ na hinya. Mũndũ ũcio nĩ akwadmitwo. Admitwo tũkũmwĩkĩra raini ĩrĩa tũtacindana tũmũhe drip. Ũcio nĩ egũbatara maĩ. Na kũheo maĩ tũra-compete na kũharwo kũrĩa. Ũguo rĩ kũringana na maĩ marĩa ũra-lose na diarrhea nĩ matũgũkĩra gũkora he mũndũ heirwo cuba 5, kũrĩ heirwo 10, kũrĩ heirwo 10 na kĩndũ kũringana na ũra-lose maĩ maigana atĩ. Ũguo mainstay ya kolera nĩ hydration. Ũgũkora maĩ tũigaga na makatoni maĩ nĩ gũikara ũkĩheaga mũndũ ũcio maĩ na to maĩ tu nĩ makoragwo na electrolytes. Tukĩmuhe maĩ nĩ tũraikara tũkĩmonitaga higo ciake iraruta atĩa, potassium igana atĩa, sodium igana atĩa, ngoro yake no ĩraruta wĩra wega, blood pressure yake ĩrĩa no njega kana nĩ ĩgũire mũno, tondũ mũndũ aharwo mũno tuĩka dehydrated kana watahĩka mũno nĩ ũgĩaga kĩndũ twĩta hypotension, thakame ĩgathiĩ thĩ, pulse rate ĩkambata. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩ-observe, monitoring na tũgakũhe fluids na rĩu tũgakũhe antibiotics. Maũndũ macio na angĩkorwo nĩ ũkĩhĩirwo mũno nĩ ũrabatara dialysis ũkaheo dialysis, angĩkorwo nĩ ũrabatara HDU tũgakũiga HDU, angĩkorwo nĩ ũrabatara ICU tũgakũiga ICU. Okay. Wow, nginyagia hau tũrĩ ngwĩciria rĩu ũguo no tũthiĩ harĩ prevention. Prevention ya kolera. Tugire kolera nĩ mũrimũ ũngĩthemwo kana wĩgirĩrĩrio kaimana. Na kwĩgirĩrĩria kolera nĩ ũtheru. Ũtheru ũtheru nokĩo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩgirĩrĩria kolera nayo. Ũtheru nĩ kuga atĩa? Hand washing nĩ ũndũ wa mbere, tondũ kĩrĩa tũrĩtwara kanua kĩgeraga moko-inĩ rĩ no nginya moko maitũ makorwo me matheru. Ndwara ciaku rĩ nĩ nenge, angĩkorwo ti nenge rĩ nĩ ũra maintain ũtheru wacio.
kuma hau hand washing na hand washing twagwo ni gwithamba na thabuni na mai no nginya wongere thabuni tondu he giko gitaumaga utegwithamba na thabuni na mai maria urethamba namo ri matigakorwo mena giko namo mai matheru na utumire thabuni tondu wethamba na mai mena kolera no kolera ora no ukorwo na nduma nayo wathi gwithamba na mai maria mena kolera uguo mai maria uratumira gwithamba moko uhakikishe namo ni matheru undu uria ungi ni food handling riria kwina outbreak ya kolera to discourage muno andu kuria smoke na maya ipasua na pudding kuria fara ni tuli vibanda tucita vibadaski twendete muno kugera hau ukaguthirwo itumbi ukaguthirwo ga smoke ugathondekerwo ga pudding ni twendete muno uguo no riu ria kwina outbreak tondu wotheru wa irio rukunguru ngiria iroka hau mai maria maratumika ti wega actually na maingi andu public health ukora ni meheria andu acio bara tondu ni raithi muno tondu utheru wa handu hau titamuka ina haria muguthi sinki ni mwithambe moko na uri uramu savu na keke uguo ni gukora riu murari o haria umire na amwe ni mauga manengererio matereba mario ngari ni makanengererio uguo hygiene ya food handling ya irio cia farari na saici tukuraga chips mwitu ona githeri andu maguraga kuria fana ni kihire na ni kihorire riu gitire riko ni mo kiri kigikombe mundu cia gikombe ringi no yo rayo ya bia akaheana change ya gutahiria maundu macio mothe ni kuona contamination ile rathie na mbere hau ri ni kurehe kolera raithi batho natakire ro hindi ria gakwina outbreak ya kolera if you think about it ugiciria muturire witoro muthenya ona tuge ni ngai utumenyagirira no ngai utumenyagirira riu ni ukoraga andu acio ni marakaraga muno riria ringi maratengerio muno ni andu akanje no ni safety ya andu ikoragwo ikirorwo na riu riria kwagia outbreak ya kolera ri safety no nginya ika escalate ikako igathi ya iguru makiria ona ko ni kuheria irio icio bara niguo tutikae go spread murimo uyu wako ni njira imwe ya go prevent go spread out ginya go control outbreak aiko ni aumira ri niguo ndigathereme muno ri tukamba tukeheria irio icio cia bara undu uria ungi ni ndio gweta ati kana discipline ya andu guthie bata handu haria hagirire guku taoni andu rimwe kioro ni kirihagio ni njuyi uguo gwi kindu gitagwo flying toilet na irikuo wa boy in most informal settlements na ku ni kuora kora outbreak ino ni roka muno wa mbere ni of course ni our leadership hakikisha andu mena cioro cia kuigana giko ni kirarogotwo uria kwagirire no na wandu no makisha ni marathie bata hari hagirire actually ko gutiri kioro kigikoragwo where it shouldn't ko kioro githire haria kiagire ni gukorwo gutigikora na thina wa kolera handu na nikio koraga mabũrũri maria makorite ndungikora mena mathina mamwe ta maya tondu maundu macio ri ni maundu handu tondu wa haria andu marathie kioro cioro ni ndore wega na mundu wothe ni ara access Nairobi tugaga Nairobi ginya guthibata no kuriha riu na njira nguheros ginya meikarire itu and also tutiruga atira mataikarite wega matikwenda kwao so does it mean rima ginya meikarire maybe aya mena kioro aya matiri ani mari kioro kimwe kiracio ni andu aingi aya so even meikarire kuria andu marata matina running water koguo nikio ginya ukoraga hitarenge andu amwe kwario mahaitonga mirimu ukoraga matirwaraga nima tondu na ni ukuigwa na daji horo wa njugire kundu congested na ni gukora ginya ona murimu ucio ngiuka Nairobi ri he kundu takukora ukukora certain place na ni kuo shokaga hingo ciothe ni tondu ku nikuo garbage ringi urakora ndira correct ni congested muno haria muraikara mai haria murata hamuringio na mutionaga mai makanje mutaga murehagirwo na no kuri andu mamkokoteni matahitwo handu ringi he mundu tahiriire bwaho rekira matangi ni gukuhoragwo nguo na kuru nona riu contamination yo ni gukora kundu kuria andu status ya maisha yao ethi na tikwenda kwao ni kurakora murimu uyu ni uroka ni utambaga na raithi twathi gutinangirio thukuma tutirenda kuruta wira no so heitare ndirona uko ugatuguraga mboco therukie githeri githerukie chapo no so andwa bushiri but then ni ngorona thina na andwa bushiri tondu koraga gutinangiria nyama akuigira nyama thena coke kate ya besha no kuria nutritionist makura andu gathambie nyama then you wondering but ni mwenyo gatofati guthambia nyama kana andu acio thiko ici ni thambagia yako no wega wa kindu kiri thiri kore ni wega tondu wa gicamura germs ni ciakua
wathura kindu kirarĩo ro ona vegetables kachumbari hau turarĩra matu itumbĩ rĩo rĩenyewe tiga rĩhutirio nĩ mũndũ na gĩkore thĩinĩ rĩtirĩ na thĩna no rĩu gũtinĩrio nĩ moko mena gĩko ũcoke ũrenda gwĩkĩrwo kachumbari nĩ nyanya njĩthĩ na dania njĩthĩ ithambirio na maĩ ũtoĩ kũrĩa mathambio na ndũĩ nginya kũrĩa irakũrĩte na no maroya mbeca na no maroya mbeca contamination iyo rĩ ũtheru rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ gũ control kĩndũ tũtaga diarrheal disease mĩrimũ ya kũharwo to kolera ika to kũharwo gatema tu mĩrimũ yothe ya kũharwo nĩ igirĩrĩkaga kaimana kumana na ũtheru kĩndũ as simple as hand washing nayo thirikari ĩkahakisha maĩ marĩa tũratũmĩra nĩ maĩ matheru Dr. Rose kiugo gĩaku kĩa mũico mwĩroreri wa ũrĩa ndagĩtarĩ thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria ngagũthingata maintain ũtheru harĩa hothe ũrĩ to rĩu kwĩna outbreak ya kolera hĩndĩ ciothe tondũ ũtheru nĩ ũgiragĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩngiumana na contamination ya gĩko kĩrĩa tũngĩtwara kanua gaitũ kumana na moko matarĩ mathambie wega kana irio itarĩ theru ũguo rĩ ũkorwo na hwaĩ-inĩ mwega na twĩtheme na mũrimũ wa kũharwo gatema nĩguo tũtaga kolera. Asante. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no ũrĩ kĩrathimo nĩ kũrĩ kũmwe gwitũ gwa gwĩka na mũno makĩria kũgutwĩrwo kwa ũhoro wĩgiĩ ũtheru. God bless you. Bye bye. Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Labs Kenya ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca nĩ wegĩra na broti ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu nĩ 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We Israeli ri sokerera Jehova Ngai waku, mehia maku nimo makugoithetie. Ciugo cia mundu wa Ngai ni ikiraga kinyorori gia thu. Nyitanira na Bishop Hosea wa Hato mena muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Kengwire ono ngigakora wi wero-ini tajerekeire guthira ni twende murathime. Mwaki uthiraga ni kwaga ngu, ukai tutunganie ngu cia oma wa mandiko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwegera ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *415#. Tino no teithio na Anupama nĩonete kĩhonia. No ĩno no nyũmba itũ, no rĩu Anupama nĩamĩendia. Koguo Karen is right. Aiguire mũgambo wa Lea agĩũkĩra. No Lea kari kirimu kihana atia. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaine. Arutwo kuhurwo na ndogo ya guita maithori ni borithi ndũgamo-inĩ ya muthako wa Butere Girls. Wanatua journalist. Borithi kuguraria andĩki a mohoro na ikuru marĩ wĩra-inĩ wao makĩgeria kũmakiria. Na wakiri Katwa Kigen kwĩyeheria kuma mĩhang'o-inĩ ya gwetha makomishona a IEBC.